Marafiki zangu, umuthi ndĩrenda kwaria ũhoro wa kuhusu bwana ya Betty Bayo Tash. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa Tash tondũ rĩrĩ, Tash rĩ, ũyũ rĩ mũthuri wa Betty Bayo na nĩ mũndũ handsome na mũndũ mwega rĩ. Ihinda rĩu Betty akoma thibitarĩ rĩ, acoka ona ndari cia Betty ti njega rĩ, oire magũrũ agĩthiĩ US. Wĩra rĩ, na afya ya mũndũ rĩ, nĩkĩ kĩega? What can you protect? First you protect the life, the health. Angechukua ndege aende Amerika, angetulia angalie hali ya bibi yake, amwangalie one thina wa gũthia mbeca, one shida ya bibi imetoka wapi, ninaenda wapi, na angempeleka hospitali for for further examinations. Ni angioire jukumu. Wĩra ndũrĩ bata nĩ tondũ mbeca ndũngĩgũra na mũndũ mũrwaru. Angechukua hiyo jukumu kwanza, juu angetake as a serious note. Na celebrities nataka kuwaambia leo, today wacheni kujichukua jina kubwa, na nyinyi mnataka kwenda thibitari icio nene. Kwĩna Kenyatta, na Kenyatta nĩ thondekanaga stage 4 cancer, bone, breast cancer ama breast cancer stage 4. Na mimi ni huyu na survive, na nilichukua jukumu. Hata mimi niko na pesa, ningeweza hata kidogo, hata kama si pesa mingi, lakini nilirate Kenyatta is only the place I could get the good endocrinology and oncology, the one they could treat me. Na hata saa niko under treatment, hata kama niko KU. Na SHA inafanya insurance, amchukui insurance, mnajifanya tu ni kwenda kuiba. Wachani ate hiyo nyimbo unafanya kuwa na jina kubwa. Hapana, chukua insurance hata ya watoto wako. Hata hiyo nyumba kubwa unakaa. No mega no gakomborithia ni mko na pesa. Ti mũndũ atĩ last minute no gũcangĩrwo. Namwe nĩ mekwaga mbeca atĩ anene nĩo maracanga. Rĩtwa rĩtirĩ bata ta gũkorwo wĩ in your life. Invest wĩigĩre kamũthithũ. Ona thĩinĩ wa kĩrĩa wa Proverbs 22, mũthũa nĩ wĩigagĩra irio hĩndĩ ya sama, ũkarogota irio mũthũa ũkaiga nĩ ũndũ wa winter, kĩrĩa ĩkarĩa ĩkeigĩra. Nĩ wonaga mũthũa ũkĩka atĩ ona inyuĩ cokai kwĩigĩra mũthithũ in Jesus name.